Yes, ngatho cia mwanya mwĩroreri, tũmũnyite ũgeni na ithuĩ tũmũcokagĩria ngatho nĩ inyuothe mũthiaga na mbere na kũbuata, na gũbuata tabarĩra ici citũ. Tũkamũhoya na gĩtĩo, angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ ũra subscribe, tũgakũhoya ũ subscribe na ũcoke ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro, twĩ TV nyingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ, na ta ũguo ũrakĩona twĩna mũtungatĩri Prophet Maina wa OTC, na mũthenya wa ũmũthĩ tũcerete kanitha-inĩ wa Born Again Evangelism Church. Gũkũ nĩ Cathedral, gũkũ nĩ bypass, na nĩkuo tũcerire mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ wa prophet ena ũndũ arenda kũmwĩra na acoke amwĩtĩre igongona rĩa mũthenya wa Saturday. Koguo tũtikũrĩa marĩgu tondũ nĩ ũrakĩona nĩ kũraura, koguo tũkũmũnyita ũgeni directly acoke atũnyite ũgeni igongona rĩa mũthenya wa Saturday. Karibu sana. Asante. Thengiũ mũno tondũ wa mũndũ ũrĩa ũtanjũĩ, njĩtagwo Prophet Maina wa OTC na ndĩ mũhonoku, nĩ nyenda Mwathani. Ah, ũndũ ũrĩa ingiuga wakwa wa mbere nĩ gũcokeria andũ aya ngatho, arĩa othe manakorwo makĩnyitĩrĩra wĩra ũyũ wa Ngai, tondũ maũndũ maya mothe mwĩkaga ngoro cianyu ciendete. Ona mwaigua mbara na mũigue maũndũ maingĩ ma ũrĩa kanitha irahũrwo, mũtirĩ mwatia gũsupport wĩra wa Ngai. Rekei twĩke campaign ya gũteithia Jesu, tũtirĩ na campaign ya gũtharũria wĩra wa Mwathani, nĩ tondũ nĩ wĩra mũkuĩre na ũgaitĩrwo thakame. Nĩkĩo ndĩramũcokeria ngatho cia mwanya inyuothe, nĩ tondũ wa ũrĩa mũtũnyitĩrĩire ta kanitha wa Born Again. Mũtũnyitĩrĩire kuma kũgũra kĩeya, gwaka kanitha, na nĩguo mũrona haha thutha witũ. Niĩ ngakena mũno na ndiũĩ ingiuga atĩa. Onokorwo kwĩ maũndũ matarĩkĩte, ũndũ ũrĩa ndĩnaguo mũnene biũ nĩ gũcokeria andũ aya ngatho. Wĩ wanaruta kĩndũ kĩnini, wanaruta kĩndũ kĩnene, Ngai arokũrathima. Ona we ũtarĩ waruta nĩ tondũ wa kwaga, Ngai arokũhe. Na we ũtarĩ ũraruta, nawe ũngĩenda kuongerera, ngwĩciria nĩ wona wĩra ũrĩa ũtigarĩte gũkũ. Yeah, nĩ mũingĩ mũno. Ma nĩ mũingĩ biũ na tũtigĩtie thikũ ĩmwe. Niĩ ndaigua kinya mũtwe ũkĩhũra kaka kaka. Niĩ kinya thimũ nĩ nemirwo nĩ kuoya, tondũ we nĩ wona ndigũtinda ngĩtarĩria. Nĩ maũndũ maingĩ mũno, no nĩ tũrehoka Ngai witũ nĩ egũtũiguĩra tha na nĩ egũkwaria ũtukũ wa ũmũthĩ na rũciũ kĩrĩa gĩothe tũrenda tuone, tondũ tũtirĩ generator. Thitima cingĩũra Saturday nĩ ũgwati mũnene mũno, na generator ĩyo nayo ĩrakĩenda o 1.3. Koguo twĩna maũndũ maingĩ mũno. Mũcongo nĩ ũrahũrwo, mahiga marĩa nĩ marahũrahũrwo moke mamondo rũciũ. Koguo twĩna maũndũ maingĩ mũno, no Ngai akĩrĩ na hinya. We ũngĩenda gũtũ na ũndũ o wothe, Ngai ma agũteithie tuma na akũhingũre maitho ma kĩroho wone mũcayo ũrĩa wĩ ngoro-inĩ citũ kana kanitha-inĩ wa Born Again. Matũ support na Ngai nĩ egũkũrathima. Namba ya thimũ nĩ 0723 006 332, 0723 006 332, na nĩ tũramũnyita ũgeni mũno mũthenya wa Saturday ĩno yoke, nĩyo ya mweri 27. Mũke tũhingũre kanitha ũyũ. Haha tũrĩ gakorwo ĩ parking na kũrĩa thĩinĩ. Rĩu gũkũ thĩinĩ, rĩu mũthenya ũrĩa mũnene tũharĩrĩirie wa kũhingũra, ona ndĩũria ũgakinya rĩ, no ndaririkana kĩndũ kĩna hatirĩ ngaigua kinya ngoro ya inama, no Ngai witũ akĩrĩ na hinya. Koguo ageni othe, atongoria othe a thirikari, arĩa matarĩ a thirikari, arĩa mathurĩtwo, arĩa magũire, arĩa magire kũigania kura, wa Kenya othe, ndũrĩrĩ ciothe, kabira ciothe, othe nĩ tũmanyitĩte ũgeni. Mũgoka tũnyitanĩre. Inyuĩ mũnyendete, nĩ mũgoka mwĩnyitithanie na kĩrathimo gĩa kĩgongona kĩa mũgambo, kĩrathimo kĩa mbere kĩrĩa gĩkario thĩinĩ wa nyũmba ĩno. We mũrwaru, we wagĩte thayũ, we wĩna macira, we ũhinyĩrĩirio nĩ maũndũ, mathĩna macio mothe na mĩrimũ ĩyo mĩnene, ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũgoka mũthenya wa Saturday wĩkuĩire igongona rĩaku rĩrĩa ũkenyitithania na kĩgongona narĩo, nĩgetha mũgambo ũcio waririe rĩ, wakuga kĩgongona nĩ kĩa mũgambo, Ngai ũrĩa waririe rĩ na akiuga nĩwe ũgacagũra andũ a gũgĩaka rĩ, acagũraga nĩgetha arĩa matithigĩte mĩrigo, arĩa marwarĩire na kũu, arĩa magĩte thayũ, moka matonya kĩgongona kĩa mũgambo makagĩa na thayũ. Na niĩ ndĩretĩkia Ngai mũno. Ĩno nyũmba ya Ngai ĩno, ndakwĩra kũrĩ andũ marĩrutagwo Kenyatta makarehwo gũkũ makahona. Na niĩ nĩ ndĩiguithĩka thĩinĩ wakwa kwĩna hinya ũngĩ Ngai ekuongerera, koguo nĩ ngũtungata ona gũkĩra mbere. Koguo we ũgoka ũkuĩte igongona rĩaku wĩnyitithanie. Ndigũkwĩra rĩigana atĩa, ũrokua rĩa bamĩrĩ yaku, ũrokua rĩaku, ũrokua rĩa biacara, ũrokua rĩa cira ũcio, kĩrĩa gĩkũgiaga, ũke tũgĩe na kĩrĩkanĩro kĩerũ na Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ atũragia irĩkanĩro, no ciĩranĩro icio nĩ ithiraga. Tondũ no ngwĩrĩre nĩ ngakũgũrĩra kĩndũ. Na ũndũ ũcio ũikare mĩaka mĩingĩ mũno, tondũ ndiakwĩrire nĩrĩ, no ndakwĩrire rĩrĩa ngona nĩ ngeka atĩa, nĩ ngakũgũrĩra. No kĩrĩkanĩro kĩa Ngai nĩ na ameni, atĩ ũrĩa werĩra Ngai atĩ Ngai ũngĩkahe wĩra nĩ ngoka gũgũcokeria ngatho. Kĩrĩkanĩro kĩa Ngai nĩ waheo wĩra ũcio rĩ, ũke ũmũcokerie ngatho nake Ngai eke. Rĩu weka maũndũ macio rĩ, mwĩ ndũgũ na Ngai. Rĩu nĩ kũrĩ thĩna, kũrĩ andũ mehĩtaga no ũrĩa mera Ngai rĩ, Ngai arĩkia kũmarathima rĩ, matiĩkaga ũrĩa merĩire Ngai. Koguo ũndũ Ngai witũ nĩ wa irĩkanĩro rĩ, waga kũhingia rĩ, ũkoragwo ũthũkĩtie kĩrĩkanĩro gĩaku na Ngai. Koguo nĩ ngwenda kuga mũndũ wothe ũkenda kũgĩa kĩrĩkanĩro na Ngai, either nĩ kĩa nyũmba yaku, either nĩ kĩa wĩra, either nĩ gĩa ciana ciaku, either nĩ maũndũ marĩa makũritũhĩire, either nĩ kĩ ũrenda kwaria na Ngai. Na andũ arĩa othe matakĩrĩ na kanitha rĩ, matiũke majoini kanitha gũkũ. Na nĩ ngenete mũno andũ a diaspora arĩa mũjoinĩte kanitha, nĩ tũkenete mũno tondũ twĩna aingĩ mũno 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 meyandĩkithĩtie magatuĩka memba. Arĩa marĩ gũkũ Kenya nĩ aingĩ mũno. Mwĩ karibu mwĩnyitithanie kĩgongona kĩa Born Again, na Ngai nĩ ekũmũrathima na mwĩke maũndũ mega. Niĩ ndĩraigua gũkena, ndũndeithie kũmwe. Ona ngũragia tondũ ndĩrona mawĩra maingĩ mũno magĩkĩka. Hihi ta rĩngĩ rũciũ nĩ gũgakorwo na keca na andũ arĩa marauma kũraihu rĩu magakoma kũ? Rĩu rĩ, wa mbere ũmũthĩ kũrarara gũkĩrutwo wĩra. Wĩra rĩu nĩ ũtukũ na mũthenya. Twĩna thĩna mũingĩ. No nĩ tũrehoka Ngai wa igũrũ. Yeah, true. Ĩndũ akora kwĩna wĩra, ĩndũ ona ũrĩa kwĩna andũ aingĩ. Bado kũrara gũkĩrutwo wĩra ũtukũ wothe. Rũciũ kũrare gũkĩrutwo wĩra. No andũ arĩa mangĩkĩenda gũka kũrara rĩ, maumĩte kũnene. Ĩ andũ a kũnene. Mũndũ arona nĩ agacererwo Wednesday, nĩ agacererwo Saturday. Wĩ karibu, tũtingĩkwagĩra handũ ũngĩkoma. Kamũiria Ngai atũhe mĩaramano, nĩ tũrenda gũthondeka kinya andũ, tũrenda gũkorwo na prayer center, gũkorwo na kũndũ andũ marĩũkaga makarara makĩhoya. Koguo we ũkaima kũnene rĩ, wĩ karibu na ũkwĩnyitithania na ndungata ya Ngai ĩtagwo Pastor Ruth, na ũcio nĩwe ũgũkũhe mĩtaratara ĩyo yothe. Ĩni. Prophet, nĩ ũtũraga ũtwĩraga ũhoro wa kanitha wa mũgambo, kanitha ũrĩa Ngai akwĩrire wake, na rĩu kanitha ũcio taguo mũrakĩona eroreri, kanitha ũcio nĩ ũkinyĩte hau, nĩ kanitha mũnene mũno. Hihi ngoro yaku we ũraigua atĩa kuona ũrĩa mweranĩire na Ngai ũndũ ũcio nĩ ta rĩu ũrĩkĩtie kũhinga? Niĩ ũndũ ũrĩa ndĩraigua rĩ, na gĩkeno kĩrĩa ndĩnakĩo rĩ, nĩ kuona Ngai nĩ wa ciĩranĩro. Ngai nĩ wa irĩkanĩro. Niĩ nĩ twarĩkanĩire na Ngai. Niĩ wĩra wakwa nĩ akahe mũgambo, akekĩra ndũmĩrĩri thĩinĩ wakwa, thiũrũrũke bũrũri ngĩanagĩrĩra. Okorwo nĩ bũrũri ya mabũrũri, nĩ ndũmĩrĩri ya mabũrũri ma na nja, heane. Na ndikae gwĩka ũndũ ũngĩ. Wĩra wakwa Ngai andekia nĩ gũthiũrũrũka. Na nĩkĩo ndarutire kinya ngari ciakwa ciarutaga wĩra bara cia matatũ. Ngĩciruta bara nĩgetha hote kũruta wĩra ũyũ. Tondũ Ngai anjĩrire ndagũcieheria, nĩ ekũinina. Na nĩma nĩ ciathirangire, ngĩtigwo na ithatũ ũguo. Rĩu gũgĩthiĩ oro ũguo ũguo. Rĩu ĩmwe rĩ, nĩyo ndathiũrũrũkaga ndĩmĩkĩrĩte mabana ma ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ahete, nĩgetha we ũtaraigua ũgathoma ũthiĩte. Rĩu rĩ, Ngai akĩnjĩra atĩrĩrĩ, wetĩkĩra gwĩka ũguo rĩ, nĩngakũrĩha na kĩgongona kĩnene mũno. Gĩkĩ nĩ kĩrĩkanĩro kĩa Ngai tũrarĩkanĩra. Njĩtĩkĩre gũthiĩ kuga ũguo augĩte, nake rĩ, kĩrĩkanĩro-inĩ gĩake rĩ, nĩ akandathima na kĩgongona. Koguo niĩ harĩa ndaumĩte rĩ, noguo Ngai anjaragĩria rĩ, korwo nĩ mũndũ ũtarĩ mũgĩ na maũndũ ma kĩroho rĩ, ĩ mũndũ ũtarĩ mũgĩ na maũndũ ma kĩroho, angĩaiguire mũgambo ũcio ta atarĩ guo, nĩ taguo ti taguo. No niĩ tondũ ndĩna ũgĩ wa kĩroho rĩ, ngĩtaũka ũcio nĩ mũgambo wa Ngai. Ta ũrĩa Iburahĩmu augire atĩrĩ, nĩ nderwo thame kũrĩ andũ aitũ thiĩ. To kinya thiĩ, no tondũ nĩ mũgambo wa Ngai rĩ, nĩ ngũthiĩ. Ona Nuhu noguo augire, tondũ nĩ mũgambo wa Ngai rĩ, wanjĩra njake thabina rĩ, nĩ ngwaka. Koguo rĩ, nĩ angĩagire gwaka, no nĩ angĩakorereirwo nĩ ũru ũrĩa erirwo, tondũ harĩ na kĩrĩkanĩro, weka ũũ nĩ ngakũhonokia kũhĩtũkĩra thabina. Na ũngĩkarega rĩ, kana andũ marege rĩ, nĩ ngarehe mũiyũro wa maĩ na nĩ ũkanina andũ aingĩ. No niĩ kĩrĩkanĩro gĩakwa rĩ, nĩ ũnjakĩre thabina ngakũhonokia. Koguo nani rĩ, Ngai nĩ atũhengerete kĩgongona na nĩkĩo thabina ĩrĩa ĩkũhonokeria andũ aingĩ. Ĩrĩa haha rĩ, mũndũ gwĩtwo mũndũ wa Ngai ngwĩre rĩ, haha nĩho rĩu handukanagia biũ na itahotaga gũtarĩria. Kĩgongona kĩigana ũũ rĩ, Maina wa OTC rĩ, mũndũ ũthomagĩra hema-inĩ rĩ, mũndũ watuĩka mũtungatĩri aumĩte makanga-inĩ rĩ, mũndũ watuĩka mũtungatĩri hĩ, ena mathĩna maingĩ, kanyũmba karĩa aikaraga no gacingũ rĩ, na Ngai ageka maũndũ maya rĩ, ĩ ndũgũkĩona irĩkanĩro cia Ngai nĩ ciama. Yeah, true. Nĩ kũrĩ mũndũ ũhoyagĩrwo akerwo eterere, ndendaga gweterera. No kĩrĩkanĩro kĩa Ngai gĩtiendaga gũthethũrwo, tondũ niĩ Ngai ndanjĩrire nĩ hĩndĩ ĩna ngagwĩkĩra ũguo, no Ngai anjĩrire wĩra wakwa nĩ kumagara. Na akĩnjarĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũkarumwo na nĩ ũgaconorithio mũno, no nĩ atĩrĩrĩ, ndũkanathikĩrĩrie andũ acio tondũ nĩ niĩ ngũtũmĩte. Na andũ a bũrũri rĩ, ona thirikari rĩ, na mabũrũri ma nja rĩ, ona maga kũigua rĩ, matua matiraigua rĩ, niĩ nĩ ngatũma niĩ nĩ ngatũma mamenye nĩ niĩ ndagũtũmĩte. Koguo nĩkĩo wonaga ndĩna hinya ũguo, na ndimakaga, na ndĩna ũcamba, tondũ niĩ nĩ menyaga ndĩ mũgitĩre nĩ Ngai. Koguo andũ othe nĩ anyite ũgeni. Gĩkeno kĩrĩa ngoragwo nakĩo niĩ nĩ kĩnene. Na ũndũ ndĩrakena, niĩ ndiĩtĩkagia atĩ nĩ niĩ ndĩhunjagia gũkũ. Tondũ rĩu ndoraga ngarigwo atĩrĩrĩ, mwathani, kuma hema-inĩ, hema-inĩ, ona atungatĩri aingĩ ndĩgĩkorete rĩ mbere yakwa kuma ndĩ kamwana rĩ, matakĩrĩ makinya hau, ona angĩ matakĩrĩ makohota gwaka kinya na mbaũ. No mwathani rĩ, niĩ ndingiuga nĩ niĩ, ndingiuga hena hinya wakwa haha, ndingiuga hena hinya niĩ hũthĩrĩte, tondũ Ngai acagũrire andũ. Kanitha ũyũ nĩ wakĩtwo kinya nĩ mũhĩndĩ, mũhĩndĩ tũtamũĩ, akaiga nĩ arenda kĩrathimo gĩa kĩgongona gĩkĩ. Na akĩonire haha akĩhĩtũka, akĩingĩra, mokaga mĩgũnda moragia mĩgũnda ĩrĩa. Maingĩra rĩ, mona kanitha rĩ, magĩũka. Mũhĩndĩ ũcio he nyamũ atũgũrĩire ĩrĩa ĩkomeire mabati ya ngiri magana maigana? Matatũ. Na mũhĩndĩ ahoyaga ng'ombe. No mũkristiano rĩ, nĩ araigua kwĩna kĩgongona kĩa mũgambo, na nĩkĩo ndiĩ ndera mũndũ atĩ mũrata wakwa atĩ nengere kana ĩka kana ĩka. Niĩ wĩra wakwa nĩ gũtangatha, nĩguo Ngai anjĩrire. Wĩre andũ kwĩna kĩgongona kĩa kĩa mũgambo, na arĩa othe megwaka kĩgongona kĩu rĩ, nĩ niĩ njũĩ ũrĩa ngeka nao. Nĩ ngamahonia, nĩ ngamambararia, nĩ ngamaninĩra mathĩna, nĩ ngũmaninĩra macira. Bata nĩ moke metĩkĩtie tũgĩe kĩrĩkanĩro nao. Nĩ mũndũ agĩa kĩrĩkanĩro na Ngai rĩ, ndendaga gũthethũra Ngai. Mũndũ endaga gweterera. Rĩu ĩno nĩ thibitarĩ. Ona Ruto nĩ ekũhonera haha, Rigathi no ekũhonera haha, Kalonzo ahonere haha, Raila ahonere haha. Rĩu mĩrimũ yothe na mathĩna mothe rĩ, ĩ nĩ mũranjigua? Nũĩ nĩ niĩ ndarĩirio, nũĩ nĩ niĩ njũĩ ũrĩa ndaiguire mũgambo, ona ndionetio kĩgongona gĩgakorwo kĩhana atĩa. Nĩ niĩ njũĩ mũgambo wanjarĩirie atĩa na ũrĩa ndaiguire. Koguo kĩgongona gĩkĩ angĩkorwo OTC hema-inĩ gũkĩte andũ mena cancer makahona rĩ, gũkĩte andũ mena macira magathira rĩ, gũkĩte andũ mararĩha ndege magoka hau hema-inĩ rĩ, magatiga kanitha ciĩna ngumo magoka na makona Ngai rĩ, andũ me diaspora tũhoete nao, aingĩ nĩ mendire Ngai nĩ tondũ wakwa, nĩ tũkũmomagĩrĩria, kwaragia nao, kũmathikĩrĩria. Ngai nĩ anjĩraga nĩ akanengera andũ aingĩ mũno a mabũrũri ma na nja. Ngai akĩnjĩra hoyagĩre andũ a na nja, na niĩ ndiamenyaga, na ndioaine na mũndũ, no akĩnjĩra nĩ akahe andũ aingĩ mũno arĩa ngomagĩrĩria na ndĩmatungatagĩre kuma ngoro. Na nĩkĩo niĩ gũtirĩ mũndũ wĩ nja ũngĩaria kaũru gakwa kana ndanamũhĩtĩria, tondũ nĩ ndetĩkĩrire kũmahoera ona itoĩ kana nĩ ngamenyana nao. Acio erĩ atatũ kana ana kana 10 kana 10,000 rĩ, nĩ Ngai ũrutĩte wĩra wake na mũgambo ũrĩa anjĩri, tondũ Ngai akwĩrĩra ũndũ, akũhe kĩrĩkanĩro, wetĩkĩra gwathĩka no kinya kĩhinge. Koguo rĩ, niĩ nĩ ngenete, niĩ kĩgongona gĩkĩ kĩahingũrwo Saturday. Niĩ ndĩrenda gũkona Sunday ngĩingĩra ũrĩa Kĩengei aingĩraga. Nyoni ũrĩa Kĩengei aingĩraga, mena Bishop JJ, Mwathani Jehova Ngai, Sunday rĩu gũtarĩ na ageni Mwathani Ngai. Mwathani nĩ ndĩrenda gũkona atĩrĩrĩ baba, ĩ nĩ niĩ kana ti niĩ? Ngĩingĩra atĩ kinya ndĩrona screen-inĩ harĩa ngĩhunjia. Na andũ me kũrĩa ngoroba Na igũrũ. ngĩme kũrĩa ngoroba igũrũ. Na nyumĩte hema-inĩ. Kũngĩgĩthaka na Ngai ũyũ. Aca. Kaĩ Ngai ũyũ ngũkĩmũtũrĩra, ngũkĩmũtungatĩra gũkĩra mbere. Rĩu twarĩkia andũ aya nĩ njũĩ nĩ tũkũnyitanĩra nao. Gũthiũrũrũka bũrũri ũyũ. Gwĩka ma crusade maingĩ mũno. Na niĩ nĩ njũĩ ndĩna kĩhonia kĩa andũ aingĩ arĩa matekũ a Nyĩrĩ matekũhota gũkinya gũkũ, nĩ ngwĩka ma crusade kũu. Naikuru arĩa matahota gũkinya gũkũ, nĩ ngwĩka crusade kũu. Ndĩrathiũrũrũka bũrũri ũyũ wothe na ndarĩkia South Africa no kinya nyingĩre nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai. Na nĩ ndĩraigua kanitha ũyũ wa born again, kĩranĩro kĩa Ngai itananjia rĩ, anjĩrire ndetĩkĩra rĩ, nĩ agatũma kanitha ũyũ ũnenehe mũno na ũihũre bũrũri wa Kenya na ũthi mabũrũri ma nanja. Rĩu ũhoro ũcio thiĩ ndiakũhe na anga niĩ njũĩ ona nĩ ndĩ ndaingĩra ndege, no mũthenya ũmwe wa mĩthenya rĩ, nĩ tũgoka twĩke interview haha. Ngĩkwĩra nĩ ndĩrathiĩ mũrĩmo. Tũtigathiĩ nawe? Aca, hĩndĩ ĩyo ndũgathiĩ. Hĩndĩ ĩyo ndũgathiĩ. Ũkandiga gũkũ. Ũkanjoyaga live ndĩ kũu nawe wĩ gũkũ. Ihinda rĩaku rĩakinya rĩ, nĩ ũgoka. Hĩndĩ ĩyo ũgakorwo ũthiĩte kũhunjia. Rĩu rĩ, No ngagũtwara nginya airport. Nĩ sawa. Hau hau nĩ hega. No nginya mũkĩnyumagarie. Rĩu rĩ, ndũgagĩthake na Ngai. Tarĩu nĩ ũguo ndauga, nĩ augire kanitha ũyũ nĩ ũkaneneha mũno. Na anga rĩu ũkĩrĩ mũnene ũguo? Ti mũnene ũguo, yani tũtirĩ na branch nyingĩ ũguo, nanga branch ikũmi, 11 hau ũguo. No kanitha ũyũ nĩ ũkamakia andũ mũno. Na hena mũrango Ngai arenda kũhingũra. Kwĩna atungatĩri mararĩrĩra na kũu, magĩte gwa kũrĩrĩra, magĩte njĩra cia mũtũrĩre, magatukanĩrwo, makarigwo nĩ nakũ, na angĩ mena maithe ma kũmahinyĩrĩria. Rĩu mũrango nĩ mũhingũre na gĩ kĩgongona rĩ, gĩgũtũma kanitha nyingĩ mũno irũgame. Ĩĩ, ũguo nĩ ndĩretĩkia. Na ngwĩciria madirector maitũ nĩ marathiĩ makĩongagĩrĩra ũtheri kamera-inĩ citũ, tondũ nĩ ũrakĩona nĩ kũratuka. Mũtungatĩri, no nginya ũtũthomere kiugo hanini, no ũtanatũthomera kiugo rĩ, twanacera kũrĩa kanitha-inĩ, kũrĩa OTC, na kanitha ũcio andũ aingĩ mũno nĩ mahĩtũkaga na ũkona mũndũ nĩ athoma na inyuĩ, na mũndũ ũcio ona ti mũcirika, na andũ aingĩ ta rĩngĩ nĩ mamanĩnjaga nginya gũkinya taũni, tondũ nĩ ũramenya taũni ĩkĩrĩ gatagatĩ ta acirika. Hihi tondũ kanitha ũyũ rĩu nĩ woka, headquarter nĩ yoka haha rĩ, hihi andũ acio ta rĩngĩ arĩa mamũjoinire, arĩa makoragwo area ĩyo rĩ, nĩmo marorete kana mũkamenya ũrĩa marĩkinyaga kanitha-inĩ? Rĩu rĩ, oithĩria kwĩra Ngai augire niĩ ngĩhe niĩ ona Ngai rĩu angĩnjĩra tiga kũheana ndũmĩrĩri ĩngĩ rĩu ikara thĩ ngũrathime rĩ, maũndũ marĩa Ngai aharĩrĩrie nĩ manene. Yeah, true. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, kanitha ũyũ nĩ ũkũgĩa mbathi, nĩ ũkũgĩa rori cia road show, nĩwaigua, nĩ ũkũgĩa njukua ma stage marĩa ma gwĩka ma crusade. Koguo rĩ, Ngai arenda rĩrĩ akĩiheana rĩ, hakorwo na andũ arĩa makaihũthagĩra. Koguo kwĩna andũ Ngai ekũgucia aingĩ mũno, kwĩna andũ aingĩ mũno Ngai ekũhũthĩra, tondũ kwĩna ũhonio wao gũkũ. Nĩwona gũkũ ĩno ĩgĩkorwo ĩ parking ya andũ arĩa mekũjoini kanitha ĩno, na ndakwĩra tĩri ũyũ tũrangĩte nĩ makaingĩria ngari ciao parking-inĩ ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Koguo haha ti hanene, haha kĩrĩ hanene gũkĩra kwa Ezekiel. Aca. Na maumaga Angĩkorwo nginya maraima kinya Gĩthumo na Gĩthumo kĩrĩa. magathiĩ kũu, haha na ti Western. hanene. Yeah, true. Rĩngĩ rĩu haha rĩ, haha ti ha mũndũ kũhĩtũkaga, haha nĩ ha mũndũ ũtuĩte itua rĩa gũtungatĩra Ngai. No rĩu harĩa harĩa nĩ hega, nĩ ndĩ acirika marũmĩtie biũ, na kanitha nĩ mwega biũ wa ODC, ona wĩ wa hema, na nĩ kanitha wĩna hinya ona gũkĩra kanitha ingĩ ciĩ ma estate, ona ingĩ ciĩ na mabishofu na andũ angĩ anene. Nĩ kanitha ũkoragwo na hinya mũno, tondũ ona maũndũ marĩa twĩkaga ithuĩ twĩ kanitha ũcio wa hema, ti kanitha nyingĩ cingĩhota gwĩka ũrĩa twĩkaga. Yeah, true. Koguo rĩ, andũ aitũ, Ngai ndangĩheana kĩgongona ta gĩkĩ gũtarĩ andũ arĩa harĩrĩirie. Matikaga tigiti, mekũgĩa ngari ciao, tarĩu korwo mũrokĩte ira, mũndũ rĩrĩga, ndĩrĩga kũhunjia harĩa taũni, rĩrĩa ndahakanaga maguta, ngiuga mũndũ anĩrĩrie moko ũguo ndĩmwake maguta, na mũndũ amũkĩre, ndĩrenda kũmũrathima na kĩrathimo kĩa ngari, na mũndũ kĩrĩa erirĩirie. Ira mũtumia arakoretwo anjoini kanitha, ona ndaninĩte mĩeri 3, matirĩ makorwo mekĩte ona ithabu rĩa kũgĩa ngari. No ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio ndarutire igongona rĩu rĩ, after mweri ũmwe na wiki 2 rĩ, ena ngari. Aragĩire ngari tondũ nĩ etĩkirie. Nĩ kũrĩ angĩ maugaga atĩ kehako, no thĩinĩ wake ndarĩ na wĩtĩkio. No thaa ici ndakwĩra mena ngari na maũndũ mangĩ manene me Ngai amekĩire. Koguo ararĩ ahaira na ndĩrakena mũno, na nĩ anjoinĩte kanitha. Koguo rĩ, nĩ njũĩ niĩ kĩrĩa njaragia thĩinĩ wakwa rĩ, niĩ ti kwĩyugithia na ti gwetherera, na niĩ ndiethagĩrĩra ũndũ nĩgetha ũnyende, kana ndiethagĩrĩra ũndũ atĩ ũhana tarĩ gũkũhaka ndĩrakũhaka nĩgetha wĩke ũguo. Aca, ũngĩigua niĩ ndiganĩte rĩ, We thiĩ wĩ kĩrĩa ũngĩona niĩ ndiganĩte, thiĩ thiĩ wethe mũhunjia ũngĩ, tondũ ahunjia nĩ aingĩ. Ĩni ũkwenda atĩa ũndũ ũngĩ? Eh, ndĩrenda tu ũtũhe kiugo. Nĩ ndĩraria. Warĩtie biũ. Niĩ ngĩkenete no nditarakĩmenya ũrĩa ndĩrauga. Warĩtie biũ. Nĩ ngenete biũ. Ĩĩ, na ndĩrona nginya Kish ũrĩa akenete harĩa mena mũndũ ũgwĩtwo Mary Mwathi. Nĩ akenu mũno nĩ kiugo kĩu. Ndĩrenda tu ũtũhe kiugo gĩa kũrĩkĩrĩria. Ndũkĩhe Tondũ thimũ yaku. nĩ ũrakĩona nĩ gũtuku mũno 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 mũno. Koguo mwĩroreri, ũmũthĩ tũkire nĩgetha tũrahe mawĩko ma Ngai. Nĩ twatũra tũmwĩraga ũhoro wa kanitha. Nĩ marongerera ũtheri. Ĩĩ, nĩ mũrongerera ũtheri. Ngwĩciria nĩ tũtũrĩte tũmwĩrĩte ũhoro wa kanitha, na rĩu ihinda nĩ ikinyu. Nĩ Saturday, Saturday nĩguo tũkahingũra kanitha na tũgakorwo twĩ gũkũ ithuothe, nĩgetha tũkorwo tũkĩona, tũkĩraha mawĩko ma Ngai. Na nĩ ũrakĩona kanitha ũrĩa wĩ mũnene. Kanitha ũyũ na niĩ niĩ hakwa nĩ ndakĩmaka ndaingĩra kũu thĩinĩ ũrĩa we, tita, we ndũtige. Ah, Na bado kĩrĩkanĩro rũciũ- tũrĩ nakĩo haha. Rũciũ nĩguo gũgakorwo rĩu maũndũ rĩu magĩkwo ũguo. Na bethe rũciũ nĩ ngoka. Na Rũciũ nĩ ngoka nĩgetha eroreri nĩ njũĩ nĩ makoretwo magĩtũbuata mũno. Nĩ ngoka ndĩmonie wega kĩgongona Wega. ũrĩa kĩhana. Tũthiũrũrũke tũingĩre thĩinĩ. Nĩ tũingĩre thĩinĩ tũmonie wega. Na bendera ici twĩkĩrĩte rĩ, na itirĩkĩte mwena ũrĩa rĩ, nĩ cia mabũrũri marĩa mothe thikagĩrĩrio. Ĩĩ. Koguo ndĩrona nĩ wega ndĩmatĩe, nĩgetha bendera ĩyo ndamĩnyita ũguo ngĩmahoera kana ĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, andũ aitũ, ndahoya ndĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tondũ bendera nĩ ĩrĩ meaning yayo, na kũrĩ ũrĩa yaragĩrĩria bũrũri, bendera ĩyo yarĩrĩria andũ aitũ arĩa me diaspora. Amen. Ĩĩ. Amen. Nĩ tũkamonia nĩ nyingĩ mũno haha. Twĩna, ndĩrona twĩna Uganda, Kenya, twĩna US, twĩna kũu UK, kũndũ guothe guothe nĩ tũkamonia rũciũ. Aha, haya, twĩna kĩrĩkanĩro haha. Tũingĩre Tũingĩre ibuku rĩa Ezra, Ezra. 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 Ezra, Ezra. Hau. Ezra, eha eha eha, Ikũrũka ũmĩethe kahora, ĩ hau. Ũyũ. Ĩrĩ kũnene. Nĩ ndamuona. 3. 3. 11. Tũkoete Ngai arũgamie mbura. Ĩ, ma Mwathani nĩaigua. Na Ngai. Ngai We nĩaigua. Mwathani wĩ mwega. Nĩ kũrĩkĩrĩria tũrarĩkĩrĩria. Na nĩma kaũndũ gaka Ngai, anga Ngai nĩ agekĩrire thĩinĩ wakwa, nĩ niĩ itarĩ ndetĩkia, tondũ twĩgũthiĩ kũndũ kũigana ũna, o kũndũ ti kĩndũ ta maita twendi, gũkagĩa na mbura, ngarũgama ngahoya, ĩgakĩa. No twarĩkia gwĩka ũrĩa tũgwĩkaga, ĩkaura ma. Kwanja mathiko mangĩ twathiĩte ma mũtumia ũngĩ ainaga, andũ marigicagĩrio agĩkua, no mũthenya wakwa wa kũmũthikama mbura yaurire. Niĩ kinya atungatĩri merwo mageithanie rĩ, niĩ nĩ kũria ndoragia Ngai ciũria, wareka tũrigithike mũndũ ũyũ na mbura nĩkĩ? Irima rĩna maĩ, anake makĩruta maĩ, mararuta o makĩgĩaga. No reke ngwĩre, atungatĩri marĩkia kũgeithania rĩ, gwĩtuĩka atĩ niĩ no kinya ngeithanie tondũ ndinokĩra. Niĩ ndokĩra ndiageithanirie, ndokĩrire njarĩirie Ngai, ngĩmwĩra, "We Mwathani, tondũ wĩ wa ma na kĩhoto, na nĩũĩ mũtumia ũyũ ũrĩa arakũinagĩra na akarathima andũ, mbura ĩno nĩ yaku, ũtungata ũyũ twĩ naguo nĩ waku. Mwathani, ndagũthaitha, mbura ĩno, Mwathani, amba ũmĩrũgamie na ndĩgathate, twambe tũrĩkie igongona rĩrĩ, na rĩarĩka rĩ, wona wega yure no tũgũkena." Ĩno ĩ mbura yakĩire hau hau na gũkĩara riũa. Yakĩire no kĩaga riũa, gũkĩara riũa. Nginya mũtungatĩri ũrĩa wega maikoroboni wa rutaga igongona rĩ, ndendire kwĩra andũ mũndũ ũyũ nĩ ahoya riũa rĩakana, ndakone ta ngũgĩa na mileage. Eh? No nĩ atĩ gwakĩire, mbura yatuĩkire o rĩmwe na gũgĩakana riũa inene, tũkĩrĩkia kinya igongona. No reke andũ nĩ makenire mũno. Na haha tũkĩambĩrĩria mbura nĩ ĩkuraga, twakĩra Ngai atũhe ndagĩka 10 na nĩ ahĩtũkia 10. Kanitha-inĩ ndanona maũndũ kanitha-inĩ. mau ĩkiura, ngathaitha Ngai, acirika a born again marĩ aira, na nĩ ta maita makĩria ya twendi, na Ngai akaigua. We Mwathani wĩ mwega. No nĩ ndĩrakũhoya, baba, ũtukũ wa ũmũthĩ ũreke mbura ĩno yure, tondũ wa thĩna no ũtũteithie mũno Ngai, tũgũteithĩka mũno tondũ hena thĩna twĩ naguo, no yaura nĩ tũgũkena. Thoma Thank you 11. very much. Ezra 3:11. Nao Amba ũthome magĩkĩ hau 1. Ehe, 1. Na rĩrĩ, mweri wa mũgwanja wakinya-rĩ, nacio ciana cia Isiraeli igĩkorwo irĩ matũũra-inĩ macio-rĩ, andũ magĩkĩyũnganĩria kũu Jerusalemu o ta marĩ mũndũ ũmwe, makĩyũngania hamwe. Kũngana hamwe. Ehe, ĩĩ. Ehe. Hĩndĩ ĩyo Mwaka-inĩ ũcio wa mũgwanja andũ makĩũngana hamwe. Mweri wa mũgwanja. Ehe, wakinya andũ makĩũngana hamwe, makĩũngana tarĩ marĩ mũndũ ũmwe. Nĩ kuga monganire na ngoro ĩmwe. Nĩ aingĩ, no nĩ tondũ marĩ ngoro ĩmwe na ũrĩa mekaga rĩ, Ngai akĩmatua nĩ me ngoro ĩmwe, nĩ kĩndũ kĩmwe. Koguo ũmwe akĩaria rĩ, nĩ othe mararia. Na mwario ũrĩa maragia naguo rĩ, maiguaga ũndũ ũmwe na magataũkwo ũndũ ũmwe. Tondũ nĩ andũ mendaga gũcokerera Ngai, tondũ nĩ mahĩtĩirie Ngai. Andũ aya rĩ, nĩ maganĩte mũno na magatharania nyũmba-inĩ ya Ngai, na kĩgongona kĩrĩa kĩarĩ ho magagĩthahia. No rĩu mongana nĩgetha make kĩgongona rita rĩa kerĩ. Nĩguo? Rĩu mongana rĩ, nĩgetha makĩre Ngai kĩgongona gĩa kerĩ rĩ, tondũ kĩa mbere nĩ gĩa thaha rĩ, nĩ kuga nĩ gũcokerera Ngai. No ũkorwo kwĩna igongona nyingĩ ciĩna Ngai mũno itarĩ thahu, na kwĩna igongona ingĩ ciĩthahĩtie. No nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩmwe kĩa igongona iria ingĩ ciĩho citetukanĩtie. Nĩwona? Kĩrĩa gĩgũthathaĩrio Ngai, kĩrĩa tũgũkĩmenyerera mũno na Ngai atuĩke mũtũteithia, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ ahotaga nena hinya. Makĩũngana hamwe othe nĩgetha makĩre Ngai kĩgongona. Raini ya kerĩ no athoma. Ndathoma ya mbere. Ya kerĩ kauga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo Joshua wa Jozadaku, Rũge wenge. Tũrũge nginya. Thoma ĩyo ya kerĩ nĩyo ĩna ũhoro. Hĩndĩ ĩyo Joshua wa Jozadaku, ona athĩnjĩri Ngai arĩa ariũ a ithe, ona Zerubabeli wa Shealitieli na ariũ a ithe, magĩgĩũkĩra magĩaka kĩgongona kĩa Ngai wa Isiraeli. O tũrĩa andũ mokĩrĩte. Nĩgetha marutagĩre mahaki ma njino igũrũ rĩakĩo, o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo watho-inĩ wa Musa mũndũ ũrĩa wa Ngai. Okay. Koguo matiarĩ na kĩgongona gĩtheru kana kĩgongona kĩraiguo nĩ Ngai. Magĩaka kĩgongona kĩngĩ, Ngai akĩmaiguĩra tha na akĩmateithia na akĩmarekera mehia marĩa mothe. Arĩkia kũmarekera mehia marĩa mothe rĩ, Ngai witũ rĩ, makiuga atĩrĩrĩ, haha rĩu nĩho tũrĩrutagĩra Ngai witũ magongona. Nĩ wega mũrata wakwa, ti guothe kũrutagĩrwo magongona. Gĩa na kĩgongona gĩaku kĩrĩa ũrĩrutagĩra magongona. Ndungata ĩratungata na ũma kĩgongona, yani kĩgongona ta gĩkĩ kĩa mũgambo rĩ, no nyende mũke mũrutĩre magongona manyu kuo, tondũ niĩ nĩ njũĩ kĩgongona gĩkĩ rĩu nĩ gĩa kerĩ kĩu twathoma Bibilia-inĩ, tondũ nĩ makire gĩa kerĩ. Makĩũngana hamwe nĩgetha marĩrĩre Ngai wao, nĩgetha amarekere, makĩre Ngai kĩgongona. Na noguo andũ aya, toguo Bibilia yauga, o andũ maimĩte matũra matũra kũndũ gũtiganĩte, kũndũ tũtoĩ, andũ makaruta indo ciao, ona angĩ ndiũĩ kana nĩ ngamona metĩkĩra gwakĩra Ngai wao kĩgongona kĩigana ũũ. Koguo ithuĩ nĩ tũragoca Ngai na tũkamwambararia. Rĩu nĩ twagĩa na handũ ha kũrutagĩra magongona. Ũyũ ũritũhirwo nĩ maũndũ, rehe magongona maku gũkũ. Ũyũ ũrona nĩ kũritũhire ũkaga njĩra, rehe magongona maku gũkũ wone ũrĩa Ngai ekaga. Haya, hau nĩ tuma mũhari wa kerĩ, tũthiĩ gatatũ rĩu. Nakĩo kĩgongona kĩu magĩkĩhanda o handũ hakĩo harĩa hagĩrĩire. Ti hothe hakagwo kĩgongona. Rĩu nyonaga andũ angĩ nginya mũndũ araiga atĩ nĩ ekũneana gwake gwakwo kĩgongona, na we nĩwe ũhunjagia kana mũrũguo, na kĩgongona kĩu nĩwe wakĩrutĩra taito. Kĩu nĩ kĩgongona kĩa bamĩrĩ. Ta rĩu ingĩtua kũheana handũ ha gwaka kĩgongona, njagĩrĩirwo gũkorwo nĩ kĩ compound-inĩ ya gwakwa, ndĩkĩrutĩre taito na ndĩkĩeherie. No kinya kĩgongona gĩakwo harĩa hagĩrĩire, ti hothe. Nakĩo kĩgongona gĩakwo rĩ, nawe ndũgoke kwagĩkĩrĩra kĩgongona kĩrĩa gĩtagĩrĩire, tondũ nĩ gĩgũkũnina. Twĩ hamwe? Na andũ arĩa angĩ maugaga atĩ kanitha nĩ iramanegena, Mũciria oka nĩguo maramenyire kanitha nĩ iranegena, no mbere matiramenyaga. Mũciria. Etagwo Mũciria. Gatuzi mkuu wa Nairobi. Katibu mkuu. Katibu mkuu wa Gatuzi Nĩguo andũ maramenyire, tondũ andũ mena ũru, mena mbara na ũhoro wa Ngai. Haya. Nakĩo kĩgongona kĩu magĩkĩhanda o handũ hakĩo, nĩ ũndũ nĩ magwatĩtwo nĩ guoya nĩ ũndũ wa andũ a mabũrũri ma kũu. Nao magĩkĩrutĩra Jehova mahaki ma njino o igũrũ rĩakĩo, namo nĩ mahaki ma njino ma rũcinĩ na hwaĩ-inĩ. Koguo rĩ, nĩ kũrĩ magongona ma rũcinĩ o mũthenya na hwaĩ-inĩ. Na hwaĩ-inĩ. No andũ aingĩ matirutaga mau. Haya, nĩ kũrĩ igongona rĩrĩa rĩrutagwo o wiki, rĩgagũtindĩka wiki ng'ima. Nĩ kũrĩ igongona rĩrutagwo rĩa mweri o mweri, rĩgagũtwara mweri ũcio, atĩ mweri ũcio kwĩna igongona rĩrakwarĩrĩria. Nĩ kũrĩ igongona ũngĩruta rĩgũtware mwaka mũgima. Na nĩkĩo Isiraeli maruta igongona makoragwo na thayũ mĩaka 8, no mĩaka ta 40 rĩ, magakorwo me thĩna-inĩ. Nĩkĩ? Tondũ igongona rĩrĩa maruta rĩ, rĩarĩ rĩa kũmatwara mĩaka 8. Mĩaka 8 yathira rĩ, wakoraga nĩ maririkanire maũndũ ma Misiri, tondũ igongona rĩu nĩ rĩaga hinya. Nĩ wagĩrĩirwo kũrutagĩra Ngai waku igongona rĩna hinya rĩa gũgũkũra, igongona ũkũigua ruo, igongona ũkuona nĩma nĩ ndahe Ngai. Ta rĩu mũhĩndĩ ũcio akĩheire Ngai biũ. Mũndũ ũhoyaga ng'ombe arona ngĩrĩa nyama akaira ngoro, akona ngĩrĩa Ngai yake. No mũndũ ũcio araiga atĩrĩrĩ, Ngai ũcio waku rĩ, ndaruta 300,000, nyamũ ĩyo mũthiĩ mũgĩre, nitalipa. Nĩwona? Koguo rĩ, Ngai ũyũ nĩ wa kũgocwo na nĩ wa kwambarario. Na nĩkĩo mũndũ nĩ agĩrĩirwo kinya kwĩhoyagĩra maita maingĩ, wokĩra na ũgĩkoma, ona ũtukũ hoya, ona mũthenya hoya, tondũ na ithĩramu nĩ rĩhoyaga. Wĩka maũndũ macio rĩ, Ngai witũ rĩ, nĩ arĩonaga igongona rĩu wamũrutĩra rĩ. Ta rĩu niĩ nĩ nyitaga kĩrathimo gĩa ũtukũ gĩa atungatĩri arĩa othe matahoyaga. Tokorwo nĩkĩo Ngai anyambararĩtie ũguo. Ngaiga acio matakũhoyaga ũtukũ rĩ, monaga tarĩ hinya wao rĩ, monaga ta makinyĩte nĩ moĩ maandĩko mũno rĩ, na Ngai nĩ ũkenaga nĩ mũndũ ũgwĩtaga o mũthenya rĩ, na ugaga tũkwaragĩria kaingĩ rĩ, rĩu arĩa othe metoro mwathani na nĩndĩragwĩta rĩu ndĩ ndungata, ndoya kĩrathimo kĩao gĩothe mwathani ũronengere. Na niĩ njiguaga mwathani akĩnyambararia mũno. Rĩu ũhoro ũcio ũkĩrĩ mwega, mũndũ nĩ agĩe na magongona make. Rĩkia na raini ya 11. 11. 11 ĩkauga atĩrĩrĩ, nao magĩkĩinanĩra o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Marĩkia gwaka kĩgongona na marĩkia kũrutĩra Ngai wao magongona, nake Ngai akĩigua. Hauga atĩ atĩ Nao magĩkĩinanĩra o mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ. Rĩu marĩ o kũu hekarũ-inĩ makĩina. Nĩcokagia ngatho, ĩceracera, makĩinanĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Tũgekĩrĩrwo thũmbĩ mũtwe, nĩ tũkeranaga thondeka yakwa wega ndĩkagwe ngĩkũinĩra. Maũndũ ta mau makĩinanĩra. Rĩu mũthenya wa Saturday tũgoka kũinanĩra nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai ekĩte. Makĩgatha Jehova. Magĩcoka makĩgatha Jehova mona hekarũ ya Ngai nĩ yarũgama. Makĩmũcokagĩria ngatho. Magĩcoka magĩcokeria Ngai wao ngatho atĩ tũtinaremerwo nĩ kũrĩkia nyũmba ĩno. Makiugaga ũũ. Magĩcoka makiuga ũũ. Nĩ ũndũ nĩ mwega. Nĩ ũndũ Ngai wĩ mwega. Nĩ gũkorwo tha ciake iria aiguagĩra Isiraeli. Nĩ gũkorwo tha ciaku iria ũiguagĩra bũrũri wa Kenya, ũkaiguĩra andũ aku, ona mahinyĩrĩrio na gũtarĩ ndawa, tha ciaku citũraga tene na tene. Itũraga tene na tene. Ona tũngĩ, eh? Nao andũ othe makĩanĩrĩra rĩanĩrĩra inene mũno hĩndĩ ĩyo. Magĩcoka makĩanĩrĩra na rĩanĩrĩra inene mũno marĩkia gũcokia ngatho. Magocaga Jehova. Makĩgocaga Jehova. Nĩ ũndũ gĩtina kĩa nyũmba ya Jehova nĩ gĩakĩtwo. Nĩ ũndũ wa gĩtina rĩu kĩa nyũmba ĩno ĩno ĩ haha nĩ gĩakĩtwo. Amen. Hallelujah. Amen. Nĩ warĩkia? Nĩ ndarĩkia. Tũgĩkinya hau rĩ, gĩtina kĩa nyũmba ĩno. Nyũmba ĩyo yerĩirwo arĩa metĩtwo matonye, mainainaga makamaka, ngoro ikaina ngo nĩ kĩeha, ciamenya nyũmba ĩyo nĩrĩ irumi na irathimo. Rĩu nyũmba nĩ njake. Amen. Nĩ weno. Njuge Ngai wa mũrathime. Amen. Na mwĩke wega. Noguo mũno na ngĩkena. Tondũ ndiĩ ndĩretĩkia biũ biũ atĩ Sunday nĩ ngaingĩra. Rĩu Sunday nĩ rĩu nĩ kwa andũ aingĩ. Nĩ atĩ Sunday rĩu nĩ ngaingĩra. Rĩu ta Kĩengei. Rĩu ngaingĩra ta Bishop Kĩengei. Hallelujah. Na nithiũrũrũke ngiuga rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩambarare Amen. tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ. Amen. Namba ya thimũ nĩ 0723006332. 0723006332. Wilson Ilongo. Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Amen. Tũgagĩcokia ngatho mwĩroreri witũ kũrĩa guothe werorera ũrĩ, tũgacokia ngatho na angĩkorwo werorera video ici na ndũrĩ ũra subscribe, ngakorwo subscribe na ũhihinye notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Nĩ wega ndĩcigwete channel ici ciothe, twĩna Castro Media, twĩna Kish Media, twĩna Mombis TV, twĩna Nelly Digital, twĩna Janet TV, twĩna Mwathi TV, twĩna mũndũ ũgwĩtwo o nĩ Mwathi Media, twĩna Victoria Waititu, twĩna mũndũ ũgwĩtwo DPP wa kuma kũrĩa gwa Kikuyu Star, twĩna Chuma Moto, twĩna mũndũ ũgwĩtwo Mũrũri TV, na twĩna nũ ũcio ũngĩ, ũcio ũngĩ ũrehitha, acio othe, na nginya twĩna Akwĩriganagĩra. channel ya mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri Prophet Maina wa OTC, ũthiĩ kũrĩa kwa Reverend Maina wa OTC. Tabarĩra ici ciothe nĩ tũrĩ kũrehagĩra tabarĩra nyingĩ, na mũthenya wa ũmũthĩ twĩna gĩkeno mũno, na nginya mũthenya wa Saturday nĩ tũgakũrehera ũrugũria wothe wa kanitha ũyũ wa Born Again. Mũthenya wa Saturday tũkahũra kambĩ gũkũ nĩgetha tũkorwo tũgĩkũrehera ĩmwe kwa ĩmwe. Koguo nĩ thengiũ mũno nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ, Ngai amũrathime mũno nginya ihinda rĩu rĩngĩ. Bye bye. Handũ-inĩ ha Castro Media, niĩ ngetwo Timo Castro. Na Thank you very Mwathani much. rĩu urie mbura ĩno baba. Amen. Ĩĩ, thengiũ nĩ Amen. gũtũ.